twa gucibanga ni cigutubanga ni ndu wa mwirorero uranyona for the first time mareto makwa njeta Alfred Mathu na ndi mutaramu na mutarani wa maundu ma mbeca ndutana company etagwo Hisa Africa andu aria makoragwo mari established financial consultants maundu ma mbeca maundu mothe makoni mbeca guthondeka kuonjorithia na kwibanga ndu wa retirement na ngoro the best uko Nairobi niguo karibu sana na umuthe twari horo wa gubanga cekeri mahitia maria twikaga mistakes tondu angikorwo he kundu bethe ukoragwo ngiciria na mahitia maingi kana tondu I guess tutifundithagio ri early enough nita twikaga trial and error niguo no he narikana he murutwo oigaga ati onire murutwo mwenzake akiuga akira mwalimu ai ithabu riri ajeno ni 50 nawe orete arona ngiri koguo ogacagacaini gia trial and error ri yangi you completely ukahitia fio nona wekehitia remwe nite mathiaga moganiririe so ne hando na nikio tukoragwo na andu ta inyui magatubundithia koguo ukwenda twanjie ha rĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ ũkoto wĩ njĩra gũtirĩ njĩra ĩtangĩkinya kũrĩa ũrathiĩ na andũ aingĩ nĩ morĩte njĩra na matiramenya unfortunately maũndũ wĩkũra njĩra rĩ umenya nĩ ũrire ũthiĩte kilomita nyingĩ mũno karĩa wakinya mũico wa njĩra ĩyo nĩguo onaga haiya nĩ gũtukire nĩ wakinya mũico wa njĩra na ndĩragũtwara kũrĩa ũgũthiaga maũndũ ma mbeca nĩ tũkũbatara tũkona ũũgĩ wa mĩhũthĩrĩre na mĩthondekere ya mbeca na o ũndũ ũmwe na wonjorithia nĩguo tondũ gũtirĩ mĩaka ĩrĩa ĩcokera nĩanjĩrĩte gũkuona mwarĩ wa ng'ethe warĩ 2 weeks younger rĩu manĩgwo rĩu twacemania 2 weeks later so you are now 2 weeks older na nĩ noguo hana no gũthiĩ tũrathiĩ na rĩu andũ aingĩ gũkinya harĩa wakinya mũhĩtia nĩ wanjĩ kũregret kũnyiga na rĩkorwo nĩ ndamenyete ũũ tondũ nĩ ingĩbangĩte mehia marĩa ndũthĩrĩirie andũ makoretwo makĩmĩka mistakes iria andũ makoretwo makĩmĩka wakinya maũndũ ma mbeca nĩ maingĩ na nĩngũgweta just a few ũmũthĩ ngwanjia na kĩndũ gĩtagwo budgeting gũbanga mbia nĩ ũraikara ũgeciria mbeca iria ciũkaga akaunti-inĩ yaku na iria ciumaga iria iroka ciauma naku na iria irathiĩ ciathiĩ kũ ũhote kwĩ understand ũhoro wa gũcontrol mbeca ciaku na mĩhũthĩrĩre na nĩguo ũthondeke mbeca rĩ no nginya make sure iria iraingĩra nĩ nyingĩ gũkĩra iria irauma pressure crisis ĩratahe pressure ũngĩkorera iria iraingĩra nĩ nini gũkĩra iria irauma we nĩ gũthĩna ũrathĩna ndũgetere atĩ ũkatarwo nĩ mũndũ ũngĩ kwanjĩrĩria anjĩrĩria mbeca iria irauma nĩ nyingĩ gũkĩra iria iraingĩra we nĩ gũthĩna ũrathĩna ũtonga wanjia kuoneka rĩrĩa mbeca iraingĩra nĩ nyingĩ gũkĩra iria irauma he matigari matigaraga guthondeka budget nĩ kĩndũ very important nĩrĩo wathondeka budget rĩ he kaũndũ kamwe karĩa kangĩ understandaga rĩrĩa ndĩrahũthĩra mbeca rĩ hũthagĩra na kĩ nĩ needs kana nĩ wants needs nĩ mabataro marĩa ũtangĩhota gũikara ũtarĩ namo maũndũ marĩa nĩ must atĩ no nginya njĩke okorwo nĩ kũrĩ thikũ ici nĩ ndĩrona nĩ rathiĩ harĩa imagine okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba kũrĩha nyũmba kana kũrĩa ũikaraga andũ kinya makariganĩrwo ukona mundu athire party athie matua make acoka kurikana haya ika ndirarire rent urire rent kwa kwibanga uruthire maundu maria wamenya no nginya wike na maria ati weka ri ni megutwa comfortable is budgeting a must it's a must agikorwo no yuke kinya ruringi no nginya o understand kira kiraingia na kira kirauma na kira kirauma ri kira magithie ku ni guthondekera utoro wa ruciu kana guthukiria andũ aingĩ rona mbeca mathondeka 50% ya mbeca iria mathondeka ithiaga harĩ maũndũ ma gwĩkenia tũcitaga wants rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ rĩ studio ino ndarĩrie ũhoro wa rĩrĩ formula ya kũmanage finance ngiuga 50-25-25 50% ya income ũrathondeka rĩ yagu nĩ gũtake care needs ciaku mahitaji macio marĩa me must 25% nia maundu marĩa wĩyendagĩra okorwo nĩ gũtwara kari kega gũthiĩ saruni ya goro gũthiĩ tua gũthiĩ kũrĩa Java na kũrĩa KFC 25% no iciratigara 25% ti cia gũthũkangia nĩ cia gũteithia ku build savings ciaku ku build investment ciaku ku build emergency fund so kĩndũ kĩa mbere nĩ yokere budgeting ndenda tũthiĩ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ noti ndĩroya rĩu kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta ithuĩ enyewe arĩkũ wĩ mwana wa ng'ethe
we nduri bengi we nduri Shairo we nduri microfinance acha we ukombanira we urakorera andu aingi mbeca ni uthondekete no mbeca ono uthondekete ri cija na andu umakombeire na we nduri Shairo na we nduri microfinance na we tu bengi please ndira kwira atiri muri wangethi umuthi murata waku oka ukuhoya mbeca mutware kwi bank manager waku ahoe ku tondu acio ni moe kurikava mbeca mundu akuriha we ro gukombithia tu waku ugutirata tutie kuhero tari witu tutie kuhero tari witu witu twa gukombithia mbeca mbeca ri hena nitumie agent imagine tuturatwira guguo mbeca ri ukiheana ri no iria ungihota kurusa iyo ungihota kurusa atawarusa tiko ku affect ndoko igwa ruo idukugwa ruo muno umuthi ri andu aigire ndai no manjira atiriri ndwagite andu eri atatu ana atano wakombithirie mbeca na matio athimu ciaku umuthi matiokia message ciaku ni makublokire. Is that not good enough gukwira ati ura ukombithia ti wako? It is not good enough. Ti ukombithia riu handu ha gukania ithu turakombithia ri kiria makutia andu batia uko ti ukombarata ti ukombara ti ukombithia wenda ukombithia bengi kana uthi kuria ukombithagio mbeca kana apps icio ikombithanagia no ti uthi kwi mundu to ogura hoya no gwo na uri hoyagwo na the process guthia ogura hoya no gwo na uri hoyagwo na mathiri maya turaheana ku njari matioka urakorera mundu kinya akombithie mbeca iria ile school fees ya mwana watuka so inconvenience urakombithia kinya mbeca kuri rent no rado ni agathikiria kumwira ati mbeca kwa ndirakombithirie please mutora wira we waku uro ukombithia no wa mabengi no other digital platforms no other SACCOs no other Shairox maundu macio mangi we nduri wa gukombithia bia wow ucio tu wow nikora ukura undu ucio ungi wa gatatu monster ewegi itagwo procrastination procrastination ni ndoigwa riri bari angeka matiri meka uturawi na rwimbo ningwanjiriria gwika undu muna ningwanja kuigithio ningwanja kuinvest yo ningugura these shares ningugura that bond ninguhingura account ya mwana ningugura fixed deposit matura magwa ningwika maji ya kuina uguo last year no marina this year na next year no mako makeina ni bari yage ni urashout muno niguo tuti account nije guri kuingira CTS account Nida kijara kuria kianda nituguthie andu mainaga rwimbo kinya ugatuka ukarokera kuruina kinya rucio ukarokera kuina muthenya ucio ungi procrastination umenya time no rathie umenya no rathie wangethe ogo uranjie kuina rwimbo runa miaka 30 na miaka 10 ni waru na rwimbo ru na miaka 40 ogo wenda kuritara miaka 60 ukotiete mega 20 no ndo makagia muno ri andu aingi mainaga rwimbo ru kinya makinya miaka 55 andu matiga kuina makinya 55 retire gutukire retirement ni weno ukaja kuona ngani ni aritaire na mutigarite miaka 5 ukamenya ona hau ni hororete andu ngo mahatia gutengatengera ni ngari ngugura ni matatu ngugura kana mugunda ngugura nye yetere we appreciate kana biashara nguhingura icio ni mistake andu maamike procrastination maundu maria mothe ubangite gwika mwaka mweru maandike no mahe timeline ntura ihoro akindo gito smart goals smart goals ri one kuga very specific smart adia na s smart iko specific goal ogo ni mundu enda kugura ri ni mundu aigana atia ukagura ku no ambe acigana no waguthi kwa kanyumba ya cia ukomborithia kana no ugacoka kwendia wake ko ni kindu misharabu kuga atiriri undu ucio uratura ni nda gwikari ungioka stambe acigana ni undu wa milioni 1 kana ni undu wa milioni 3 kana undu wa milioni 20 ni undu uthime kimbeca ti guthima na njira ingi guthima kimbeca ucio ungi ni undu achievable ndukegutwira ati nda kiundu uramenya ndunga kiundu uramenya ndukuhota kwa attain tiga kwanjia wika ona kanini hani urahota bina go save girie we mwe ajara rahota andu ngi makora ngamera atiri ngani andu aje save for retirement kawira hinie ndenda ngajira miaka 50 na hindi yo ndakinyia miaka 50 ri ngaje save ngiri kana rimwe o mweri no tha ici ndekwenda kwanje na ngiri 10 nacio enda ukanjira 50 wege kinya ri nduramenya ka health yaku yako irio njega kanoga ona ya furu nduramenya yako ihana atia nduramenya kana wako ukiruta wira kwa disabled nduramenya kana wako nda ona ise tono murimu terminal nduhata kumenya niko nakuya kindu kingitagwo time bound ni no ginya wihe wauga ni ngwenda kugura plot wenda kugura bairi
Tiko turawi na rwe boru he mutumia ura promise no muthuri wake ni ngagwakira nyumba rwaka ni ngagwakira nyumba rwaka mutumia akigana muno enda agucoka kwao o mwaka wake thira akero itho hajeri waje no ajakira nyumba kamra undu ucio uri oho ndira utharia no ngugwakira magathi mwaka uyu akamra itho hajeri kawariganirwo he ndira ariganirwo ura ndakure no ngeka please kona timeline ogo niko ndawika kaundu kanari ogo niko invest ura ko invest wenda ko invest miaka 10 wenda ko invest miaka 5 specify miaka igana wenda ko invest kana hinda rigana ukwa accomplish undu ucio anyita riu ri no ndu ucio ukon still ni undu relevant ariwe ti maundu mara irrelevant niko gucoka haria thwa tukekurajira muno ni mahitia turaka mistakes ya tukoragirwo kindu gitwa procrastination ko karaoke ko postpone o hindi ciothe eri bari ageka nigo ndameta bari ageka he kindu kingi ungemenya nama ndui na mbeca njiganu cia kwi manage medically make sure ina medical cover andu aingi marakinya retirement mataina medical cover wakinya hare ucokanirie mbeca na hinya muingi muno makiria ukeima maundu-ini maingi muno ukeima ikeno ni gucokania mbeca cia retirement no wakinya haria hindi wa retire wakinya miaka 60 wa retire wena miaka 62 wathi thibitari ringi ura mundu agithia no check up ndagitari makwena kanya muturona ena kio turona kirabatara further check up uthi guthikiriria ri wa diagnosed na cancer wa diagnosed na heart problem wa diagnosed na kidney problem urarita iro raheo milioni 12 already urira watuka no wage na murimu terminal ri ukamba kugwa milioni 3 kana 4 ri ikurio na murimu ucio ikurio na murimu ucio no na andu ngi kaingi matoro thibitari na nja ugo mundu atoro ogone India atoro South Africa atoro UK aikondo rakirita na mbeca nyingi ri na murimu ucio ri nduthu ya mbeca icio ri no igwe retirement yaku ni athukanio medical cover very important ikegwira kiru kingi kirahitiria right was paid based on peer pressure increases or decreases wena arata ona kura wikaraga nuthia estate wikaraga kwina arata aku akirathi giaku tonana ni acenjia ngari classism class athiana haria riu thaici athina Porsche athiana haria riu agura V8 ona wake wake pressure kiwa kwenda ona gucenjia yaku na yaku no irathie wega na yaku ndina gathina na niraukua ukugwa kurora uraikara apartment ringi ya 3 bedroom he mundu athama athia 4 bedroom ona ukaji kwena pressure ya kwenda uthama o toguo areka atia murategwa athamire wona rata aku mara post bica on social media on the Facebook mathie holiday Mombasa na ukigwa ke pressure ya kwenda gutora ndo aku Zanzibar wogwa ke pressure tondu no arata aku othe thiku ici mararia Java hwaini kamaria in Sarova ona ukigwa ke pressure ya kwenda kuria out na family yaku peer pressure utabangeire kuria wandu mathi kugura nguo ona kwa pressure ya kuria kurota kuo na tundu bangeire go spend based on pressure na ndibi kigituma Kenya ni kuona that competition ya class in fact turaragia na no dun turaragia nake akajira taru ugithie hema bururi ugithie ngari iria utwaraga it's not a sign ya utonga he ukundu githie ukore mathiaga na what we'd call small cars ukora mundu rathie na tutwita tududu athie na maybe Swift kana rathie na mundu ina mbia muno no uko Kenya ni tuthimaga andu na ikiro iria ngari iria batwaraga kuguo I think either the Kenyan mentality ya kwenda kuonania uthimagwo na uikaraga ku utwaraga ngari iriku ciana ciaku ithomagira thukuru ona kanitha we iriku kanitha yanyu ni yanjitie na kuguo ni kiundu we ungikara na pressure yangu kukenya ni ukuhara ni uguthina andu mathi magakomaruni kwa Shyrox magathi kwa Sacco hema bururi okay of course ukunda understand transport system itu kaingi it has a problem but maburi mana transport andu mahubagira migithi and cabs ona rimo na cabs igoro ugakora taxi ena goro kwi mugithi and they prefer using mugithi it's fine ni ndamakire muno ndathire kundu gwitwa Gansi sometime back no ndamakirie muno andu a Gansi ri muthia tukari tutunini they consumption is that place is rich ni andu mena bia muno no warothia maikarire yao very simple apartments
ngari mathi na ngari simple itari gazras ni ndu kire gitumaga andu hindi ciothe utai na mbeca wenda guikara maisha macio ku fake na ndu muthi mafikite mari na Range Rover bara ni mana V8 bara mena Porsche bara cia mathire icio ti ala thire ina Land Party ona icio ndahota kuoera imagine Range Rover ina Land Party imagine pressure very bad pressure ni kura uthi point hiyo wengi kiru gitaga poor investment strategy kuria turaigithia poor investment strategy ni andu kana makoragwo na mbeca o ikomete bengi itio ndu ireka ona itikire fixed deposit account cine savings account gutundu ireka ikomete oku itirani ona mbeca cia kigire turathiruka o hau tiondu itiongerereka itiranyia bengi no gucanjaga ma charges maria ma kawaida no ndura itirakura mbeca ciaku nuko mundu ekura ni ngoretwo milioni 5 account ini no for the last 3 years ndu iragwikira. But it's the same thing. Yes. Nigetha riri warorwo balance yaku ri. Wathie kuria wanywa gacai ona uracavo gacai ni ndu uria una ritwa ria bata. Wona balance ire tigarite hau ri ukaigua you know. Utukite mundu wa bata hindi ofengi kenete muno. Ni kuona urimu waku mbeca kristo marahuthira makonjorithia ciao magathondeka faida nowe haha ugirwo ni urimu biu ndora ciaku itigukura igutura hau nikukwaga gwa kuigithia. Reke kwira atiri niko tubatara andu tacio ri moke tuikare tuigwe rugano rwao tondu twi hau nego ta ugutara do we go into infrastructure boards do we fix this money in a fixed deposit tuguthie money market ka tuguthie contractual savings ka tugwika nigo gutara mundu cio nigo kuringana na muturire waku na mautho na goals ciaku ndurenda kwa murega kiro ndurega ketwo reke mundu atiga wikara ugu athorekanie information yothe ndime wikire mbeca ni ciakwa account ni yakwa ni kimenyi meto kimenyi wao warigura meto warigura kimenyi warigura haro tara understand ri ukawikare the experts magutare mbeca kwa andu agutura ikomete kuria na niwe athuri atari guo mekaga waigua ka mbeca ikomete absa ena million 20 ena million 30 ena million 40 utikindo athondeka no athie kuria heo gacai wega na makamutuga wega muno makiria ni undu wori mura wina guo tondu rahota ukuria mbeca ciaku tondu njwe field ino ya mbeca and all that how open minded to open minded atia whether adota financial advisors professionals especially andu akiri manage tuthondekaga mbeca wega properly yes agikoni handu njwe makoja andu aria marara ni biashara utiga andu akwandikwo akwandikwo tutire bia by the way musisi wone hivo sisi atuna pesa nie no nyanira nie ni jemanitie na andu mahuraga biashara those people have money yes. In terms of kwetha professional advice ni turetha andu ta amathu kuna gathina Kenya ni muno thini wa Kenya ri and especially to the people in the mountain from the mountain ni kiru to trust levels matire da ukwihoka tota akokana gukwira bia ire mara no mundu agota ukwihoka right mota ukiukia taru ira ndana kaida kega muno na muthuri umwe urutaga biashara uko Nairobi utaira matatu na ni mwaki wa manyumba make cio rawikarire yakura Mr. Mathu niri cingiragwo no plan yakwa muthuri athoreka mbeca nyingi muno ndire turekire mathabu nake athoreka million 20 every month aje Mr. Mathu ni ucio mbeca cigagira miaka yakwa no akiona harekinyite tandeithia kubanga ndamo ya mbeca cikutha ici aja ikomete bengi na no she fixed in a fixed deposit aja asha wikindo heago ona kindarariga na kindo heago ini turonie mbeca iria ena cio bengi ndaikeno o guciruta account ini aikia investment or the same bank guciruta muno cio aikia muno investment dronie muthuru ndariko thoreka 270,000 per month every month the same money do weka okumira shigiri muno let your money work for you ogutara gukunene na ni gutara ri tuginya mbeca mekuire no ko ciku no to negotiate a program iguguteithia gwenda tukerere tondu ithui tutire twakinya kwa milioni 20 ithui twenda ngiri magana ri no tuikare nawe ona ngiri magana ni gubangwo ikigura atiriri makinya mara ndirabatara mundu othe akinyeri ndirakinya makinya tondu yuko iguru how uri no tukwanjiriria tuthondeke foundation njega yaku muthingi nyone uyu ni mwara wa ngethe ena mbeca civitiga kuma account inio kaingi ikigia sako ini kaingi komete plot ini ni ndirakora andu gakora umenye cio basic consolidate umenye uri hana ndirakoria mutumia na nyumba don home nyumba ithatu maisonette cia gukomborithia gukomborithia 3 bedroom each ajira gukomborithia 40 each house mweri na ni hathi mara gakonde na tenant mara tenant ni ya mugia mara ga tenant ni reka atia mara nyumba ni ronga ni thukania mai ni mabrokire ndamna nyumba ici ni ikonogirie miaka yaku ndahota gutira uteng'ena na ndoya mundu wa gucira ciendie na ndahota gutira ugicendia mbeca nyingi
tweke mathabu nake aciendie milioni 10 ici milioni 14 o nyumba mbeca agicokaniria milioni 14 o house ri oke tunengere fund ya milioni 40 to invest mbeca in kindu githagwo private wealth account private wealth investor in infrastructure bonds believe it or not ucio mutumia areheagwo every 6 months milioni ici ithatu every 6 months the same houses irakwa ya ngirigana ya iramuhe ya ngirigana ya twendira cihurite iramuhe ya ngirigana ya so ona gukorona no ucio ni idea ati etagwati rental income no kinya ku rent ya wika atia aikonde ya guteithia ri utwana tenant matari hagari matara magutwara magoti-ini ri thiko ciruka thawike tenant nja uguo wokera muikie nja mugutengine magoti-ini muture mucira ciro tarathira riu handu ha macira maingi ni mathina maingi ri amwe ciendie we ni ukurire miaka nayo miaka 61 urabatara kindu giguteithia thaa ici na kindu githakwe stress nyumba icio turaugire aciendia ri tungicigiria muno wa private wealth account ile imwe ya every 6 months milioni 3 milioni 3 in every 6 months nitabe ashikana ina month ngiri 500 taura bisha no ndo wakariwe na milioni 12 good no ndo agwitikira tu make nya ria ria 120 na aga trust ntoko mugaidi wega ri ni une kota guthoreka ngiri 500 na utinda akabatara agent ndakabatara kiatika ndirebatara kurwo ni ahaka nyumba rangi ndabatara kurwo nyumba ni abatara insurance nena thayo ndo miaka yake ari ukira gathi salon akekoma akamoyo maguru takamega cera ndwari gathondekwo wega ona thondekwo ndwara every week kanywa sharubati kanywa juice tondu ru reke gura mbeca ciaingira na mbeca cibiganite maundu-ini make nona utara mucungu twenda kwe andu tumateithie tugithi na mbere twathiye murugwitwo Alfred Mathu twari horo wa mahitia maria twikaga thiini wa uigithia thiini wa gubanga mbeca ciaku maria ranyita muno makeria ni procrastination nigeka rucio nigathi kuhingura sako in fact rucio nigwetha Mathu twikara ithi nake rucio rugatwika rucio ru rungi mwaka ugathira na ndranyihanyiha na the best thing ni kwanjia gutauko maundu ma mbeca riria wi munini tondu ona wi munini wina room ya gwika mistake riria miaka kwiriria ya ku retire riria Gen Z marakiuga andu mehere iti-ini ri ugakorwo na room ya guthondeka mahitia koguo ni wega mapema ndio best haha ri koja nira apply wega muno na tugithiaga na bethigana na gukunengeria shekeri hari thini wa *317# na wakorwo wikira 72,000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 all the way to box number 5 na kwihotanira mbeca iria igathanduku-ini kau ngiri 100 ngiri 200 na ukore ginya ngiri 500 tugagithie na mbere kwa rihoro mahitia maria twikaga thiini wa uigithia poor investment strategies investment citaraguteithia kana kuigithia gutaraguteithia hau niho tuma kuguo ni wega mwaikara thina mundu na tauko ona miaka ni ramata kiguire andu aingi matina kindu gitwa financial goals umatiramenya maundu mayo ura invest niki kana uraigithia niki mwaka no ajiriria uraigithia niguo ugakorwo na mbeca pension ni kana uraigithia tondu nda na mbeca ciana ciaku kana uraigithia tondu nda wakorwo na mbeca cia kugura matira hindi ya ungirwara uraigithia tondu nda kugura nyumba kana gwaka nyumba what is your investment objective goal yaku ni iriku uko na goal ndukame achieve ono gicokania mbeca ihana atia ndukata ku achieve goals I called with a goal in the first place no gikara the ugu atiriri maundu maria ndenda wikane maya no mahe budget ndenda kugura kia giki tondera waka mucio wakwa wa retirement kia giki ko cost milioni 10 nyumba ko miaka kuringana QS ura ndi nake ndirerwe kuhuthira milioni 15 uguo no wage na budget ya milioni 25 ira ura work towards undu ucio niguo ku drive savings ro ko gika to mundu wenda go save niguo agure plot na ake nyumba ri ndai ko save undu na mundu ura save ni undu wa kuria school fees oh yeah they are two different very different na mechanism na the strategy iyo ko very different uguo ni wabatara ukona goals no ciandike na urakareka goals ciaku ri ika drive on circumstances yaku for example your age wona miaka 55 60 ri tutigo tukeli horo wa goals ya kuria school fees au no koreketie kikone gakuruta tari maguru karia gakuruta tari turakegecene maundu akiuga mundu ajia kuya ciana na miaka 58 ni undu waitu mitiga he aria ni itu mitiganite agene gotharukana haha iguru ngende gwikora eko ikia mutumia wa kereta mutore ndwe formula no one wendo wira 58 years in your sunset years no wari taya nduri handu hage ukaheo mushara ucoke uthi ukahikanie
mundu cio ni atharukana but mapenzi pia inahitajika yo atharukana urona mundu ni miaka 70 ni athi gutora mwana thukuru wina miaka 70 kinya ndrona wega urathi ndrona wega atwa gutora mwana thukuru na hewe mara shukani wa batire na hindi murathi thukuru mara pressure ni ya batire yo macamani wa thukuru mitugo na tukuhota reke twibange wega he maundu mara turabata gukorwo turikitie by miaka 55 ngikora no sawa ngibangite wega no ni twa avoid mara ramenya atiriri magukunogia tuhu tikwenda ndari handu ha Parkland Sports Club the other day on Saturday no on Sunday riu rehe muthuri wangenirie muno nditamenye kana kawe nako ni gake katigake handu maikarire makire lunch kana ndikenda guthaka muthuri nake nenda ukanyita guoko niguo maume gucie mathaa make ma uthima makinyire kana karora uguo kamura senga muthuri agathie akona kinya ni yanjia guthua kauna ikanyita handu nĩanogirio kũnogio energy ndari ya gũtengerania energy nduri please nĩtũndagwa andũ twĩbange ona kũgĩa ciana rĩ nĩ kũrabatara kwĩbanga you see onokera Ngai ũrĩa nĩngĩenda nĩ ũndũ mũno ũkahoya ũndũ ũcio ũkinyanĩre mũndũ kuga sana ciroka na thani yacio aca gũtitũire thani kĩrĩa matakwĩra aronginya ũmĩkĩre irio kũbanga kũu nĩ very very important tũkoragio ũhoro wa goals reke andu makona goals ira motivate investment ya mareka waje kwibanga from the word go mundu aje wira ugu wandikwo ri the first goal iko ku build emergency fund na goal ya mbere ni kwaje ku build emergency fund na kona urikane mwari wa ngethe uradawite last time emergency fund yage uko na threshold ya between 3 and 6 times of your monthly income ogo income yaku ni ya girigana rimwe no agu no kona emergency ya between 300 na 600 no hagia na handu hena financial gikira ni sawa na besh no ciakira ni wega besh yori twako direct ucikia handu ta money market kai emergency kagia ndwatiro kihurira andu anyu ndwatiro kihurira andu akanitha ndwatiro kihurira colleagues ndwatiro kihurira employer withdraw mbeca kuma emergency account ikaigira into your M-Pesa account kaini your bank account weka maundu macio kahora no gathi na mbere na giki na muturire waku ogo ni no ngigitagia mundu ramwe ni ngagucokeria rucio tondu na mehara irauma urona urahera promise gukinyanira ti promise fake tondu go ndumaturathi Kenya thiku icio urahe mundu tutatenga ndu kana urahura mundu waku ndenda uhe 20 ngagucokeria rucio hwaini ungicero kumutumira mbeca icio rucio hwaina wakuhure akwire ngagucokeria muthenya ucio ungi tuko turandu fake no nyita ikinya rĩa mbere nĩ rĩa emergency fund ikinya rĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo contractual goals nĩ rĩrĩ wa mbere ongorwo wĩ mũndũ mwandĩke ndũkũbatara wanjie gwĩciria atĩrĩrĩ ngũcetwo atĩ nĩngwenda gũkorwo na kamũciĩ gakwa handũ gwĩkara onokorwo tiga kũgũrwo onokorwo nĩ gagũkombora kamũciĩ gaku kana ũrĩa ingĩraga nĩ ũkũbatara handũ wĩ comfortable okorwo nĩ mĩrutĩre ya wĩra waku kama family yaku kũringana structure ya family yaku kanyũmba kau nĩ kũgũra ngũgũra kombora no okorwo nĩ gũkombora mĩaka igana waje kwĩbanga kuma hau nĩ rĩ ngwenda gũtiga kwarĩha rent nĩguo ngona nyũmba yakwa itegũtinda ngĩthumbũrana na andũ wĩyũria atĩrĩrĩ iwakaria pathiri ngwenda gũtũra ndĩ mwandĩke kana kwĩ mũthenya nganjia biacara yakwa anja ko build fund ngwenda gũkanjia business yaku rĩ waje ko build fund yaku nĩguo mĩaka ĩgĩthiathia rĩ nĩ ũkona enough money cia kwanjia business ĩrĩa na njĩra ya andũ kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa njega mũno ya kwanjia biacara ti ũtige ĩno nĩguo wanjia biacara no rĩrĩa ũkaigua nĩ wakinya wĩna enough capital reke business kick off orĩo wĩra ume observe kiruta wĩra gũkũ ĩno nĩ yakwe cushion ikese maũndũ mangĩthũka mwena ũyũ wĩna backup mwena ũyũ ti gũkĩra mũthenya mũgeni ndatiga wĩra tondũ nenda gũthiĩ kũhingũra wĩra mwena ũyũ business yaku mwena no ũfail nĩ ũkũria kaũndũ kangĩ tondũ na ciana ũkũgĩa rĩ kana wagĩa na ciana rĩ ũgacithomithia atĩa andũ arĩa intelligent mwana aciarwo kana arwete gũciarwo nĩ ũkorwo wanjĩte kwĩbanga meciria-inĩ maku gĩthomo kĩo ũkwenda kũhe mwana ũcio kwĩna andũ mangenagia mũno ukona mundu agĩa mwana ũmũthĩ na within a week or two nĩakũrĩre thimũ nĩtamathui no njĩra tuikare thĩ nawe tubange ũhoro wa investment ya education ya mwana wakwa tondũ namenya mwana aciarwo ũmũthĩ in the next 18 years no akaingĩra university in the next 18 years no akaingĩra university kagathomera university gũkũ kana agathomera na nja we menye in the next 18 years nĩ ngakorwo ngĩrĩha university fee tuge kwa mũhiano rĩ we wagĩa mwana rĩ wĩna mĩaka 35 in the next 18 years mwana akĩingĩra university wakona mĩaka igana 53 mwana ũcio rĩ nĩguo rĩkia university rĩ arabatara mĩaka igana minimum mĩaka 4
Ogu akirikia university first degree wakona 57. Thiko ici gutire mawira mundu tai na masters. Maira macio mathirite. Andu a degree ningi guku muno ona maruta maira ni idle. Guti undu mareka. Angĩona marahura iratu. Angĩona ona makendia guku in the food kiosks na andu mena degree. Masters ni go support mwana waku. Gũcaria wĩra. So another 2 years. Tuma 57. Wina 59. Wina 59. Kaurenda ukaritana miaka igana? Aikoro mwana umwe tu wa mbere at the age of 59 niguo murarikania nake kumuthomithia na utigitie mwaka umwe uritairi ugeke bangari gara tutagite ru haria wina gathate bake tuikare niko tukoro akubanga no koragite kugia nayo nuracokanagiriria mbeca niguo kuthahuthia murigo ungikombe ya mundu akiana ciana igiri na tuge ciana ici oasis space ni miaka 3 Jehova mwana wa mbere warikani nake wina miaka 59 ucio ngi guguo kugira no space 3 years uguo ri yakora na miaka 63 mwana ucio nake ri nugo no wafata kuma the same support ukarike guthomithia mwana ucio wake ri wina miaka 63 wakiuria atiriri ukebanga for retirement ri nikio na wika mothe ni kuheana andu maritaya ukona muthe aratinda arakarite mutumia aratinda arakarite ndararia na andu aratinda ku arakarite na nukwibanga atebangire he andu most of the time is it a gwibanga problem or is it thina wa income tondu ni getha ubange no nginya ukorwo na income nguri atiriri ndu andu menda kubanga na income matai nayo banga na income we winayo urona kuria bango ni mundu wa boda boda ni ndanyite message Hawaii drama kamuno kagufu karauga ati mena fit ya boda boda ciao their owners wakore ngina cia 10 uhete anake hendio na 10 ahete anake marauga menda tucamanie ndimatare maundu maria makubatara gwika tha ici ni undu wa investment ciao cia future aiko mundu wa boda boda nareciria uhoro wa future ri mundu wandikitwo wabici mundu wina business yake na ena income mundu ucio uramenya na thaka mbeca 50,000 igana rimwe ona ina opportunity tutiwa invest beja nyingi tugire 25% ya kile rathukuma ogo thukuma 10,000 25% ni 2,500 ogo thurika 1,000 25% 25,000 fa we fage kuringana na level area uri he point modo mariganagiro muno igwire tura make mistake kwa ku invest in social capital tatutari arata nduri arata we maisha maku urakorera waje ukinya miaka retirement we iki wacho wakorera unfortunately andu ona mati investaga thini wa family guti andu mobondaga na family no amatiganĩirie we ndawika maisha maku we iki urana maundu maku we iki he andu hari kinya family gutiganĩrie na ndũĩ na arata ukona mundu ucio kuma rũcinĩ kinya hwainĩ ndũĩ ndũĩ rongera utana wa kunywa no nyure njohi tondu we iki we very lonely you also need to have friends you need social capital mundu mraika thi mukaria kirira mukamenya mundu akinya una mwana urahikania ri guthiaga ate una mwana uragura na ri guthiaga ate una tucukururi ni wagunu gututiritia ate atumia acia na cia kure wagunu kumatiritaga ate mutumia waku mwakinya miaka 60 mwakinya miaka 65 wagunu kumurtiritaga ate itikia gutuka kuingirana na andu kandi family yaku kandi arata itikira muko wina wikane na andu ingira mareki matakwenda ku invest thini wa social capital na families marakuwa mayusa very very lonely masha very lonely very lonely urona mundu aturara karite very bitter na uti mundu maragia nake we iki kegwetera kaundu kangi andu mariganirwo muno makiria physical exercises wajia gukurari na ngi andu mathie gym talking okay fine do what ngina make exercise ni matembe andu mugati kunywa njohi ati exercise no ame kunywa njohi ti exercise thie kiharo ka walk thie uga swim thie uga jog thie gym ti uthondeka ati kunywa njohi tene fix kunywa njohi ti physical exercise ni to embrace te oro wako account deke tu account no ginya take care of yourself niguo ndorie siriri ai andu asa akenya bado kidogo yo gospel nijue he andu really me embrace it because you can have very many advantages. I can tell you that yes also very very important take what you na pesa kwina utungi meka ate ocaria bia gutungi mareka ate ocaria bia wathaka bicu gucari ukona nyingi icoka ciothe ithukio ni thibitari no nginya witikire wika physical exercises niguo. By the way, do you know maundu maria twikaga apart from whether besha they directly relate with besha taru how social capital yes taru utana invest no corona lawyer friend yes
no ukorwo na ndagitari mwarimu, you know, na ndĩrona a very interesting quote ati invest na arata kana social capital yaku ti undu waku ni undu wa ciana ciaku. Yes, very important. Acio nio makera tari God forbid kana wiho kana nduri ho na mwana wangania ni arekire ki reke nae ni njui hana aria ma tondu ni kuria maheni ni kuria kakara. That is true. So it makes so much sense. Ni uhonokagia besha utekwagirwo ni kuhuthira ni undu wa social capital na ona kurora mwiri waku wega ni wikoraga nduradiru na maundu mangi ugasave ona ile beire wigite ri ni urahonokia. You are very right. It is very important. Ginya mental health go take care ni uraga physical and mental health. Okay, konda improve no makeria. Yes, tondu wa wika maundu macio mothe ndakora bicio gucithondeka ukona nyingi muno no ni shoka thibitari-ini igicharithia good health. Uguo that physical exercise ni very very important. Very very important. Wow. Heka ndo kagenda is to get a kuweta kiru gitagwo financial education. Literacy kumenya withomithie please ikendu metikire matwaririe tumatare na tumaguide ura magu no gwika kwina njira nyingi muno andu ma invest for retirement na no we yandikire no ngoye biashara-ini uge ni kuma umuthi to biashara yakwa ni thondeka mbeca muthemba ta uyu ni ngwenda a certain percentage ya mbeca icio ndiciarokete ku build fund yakwa ya retirement ka ku build fund yakwa ya contractual investment ka ku build fund ndu wa gwathomithia ciana ciakwa. That kind of arrangement is very very important. Na ukumigia wage na a bit of literacy re gwake maundu ma finance tondu waga gwika maundu maya mothe guthi na mbere gwika maundu na nduma utani mundu wa utara no rigwa no rigwa kwanja andu aitu akirima. Yes, nugurugo mareka na kia ya mwisho fiu kiri gwita succession planning waka maundu maya mothe wina indo ciothe wacokaniria ri please wikara thina ruya waku awikire akwandikire will ri ndira cost anything. In fact most of the lawyers makosta machaja ngiri 30 na 40 uthoreke will tondu wa uthoreka will rore ko utariho andu makarwa jigwa tha ici kwina mirita 200 ma 20 mortuaries andu mataraiguthania kore meguthika na indo ciaku ni gathukanga kwi andu mararwira manyumba kwi mararwira ngari kwi mararwira indo ciatigirwo bengi ndwandike a succession plan ikuguide family yaku urenda wikaga yano tamere kule magikuona twandike wiro uyo muthikiria umuthi thengi muno ndu wako tuhete mweke wa gututhikiriria na gutwena nafasi ya kuwariria ni ngwenda maundu maya umoe at a very personal level no kinya ikinya ria mbere the step of faith ni kwamba kwirora mwenye wone haria uko nduhititie maundu maria twagweta tha iciri he mamwe mama uko nduhititie he mangi uko ni rugite maria thondekete ri ndureke wona na mutaaramu niguo agutare maundu maria wa nuko gika niguo uthondeke for the sake of your future. Ni ngugite rito ria kwa ni Alfred Mathu na ndi mutaaramu wa maundu ma besha based guku Nairobi. Ungera kunjariria ndumiraga short text message on this number 0722 310 584 kejokere 0722 310 584 ungihura uga ndinoya ringi na ngindu ameshamanio teno umenya no gukuhurira ungindumira ka message unjira rito riaku ni ngania na no wenda twari undu ukoni investment ya muthemba kana muthemba uri ungi ni ngucoga nguhure ndage na kamweke na tukwaranaria na ni nguku guide ndukaya kuigua gwitigira ati mbeca yaku ni nini ka kugwa ciaku ni nyingi twaragira andu a mithemba yothe aria akuru aria matari akuru aria mena mbeca nyingi na aria matari na mbeca nyingi aria mathomete muno aria matathomete muno othe ni turamatara tondu turenda andu ma polish up maundu ma finances so that they can become better people. Tugaria mwisho ati no one plans to fail. People only fail to plan. Wow. Thank you so much. Gaya murathime na igwetera kugua o mundu akijariria niguo twote ukinyukia makinya maci magi hamwe. Thank you so much Alfred. Nijue owoka eka urutuko tukiwa ni guthie ukaundu ko ndenda gwika andu tuka bare yangeka uriru wa Kameme TV ni wakigwo gutiri kindu gibata muno makiria ta gukona financial literacy ati ona ugithie kwiri mundu ugitwa financial advisor ndugathie ku we green ati akwirage agororie mbeca cia kuruguru aca ona we ugithie nwaguo nukorwo na knowledge nini na idea nigetha ukoria money market fund ni ndu dividends ni ndu maundu mau kuguo nawe ri wicimbire ka knowledge nigetha ugithie guikara thi na mutarani uria wagirire ona me ni urodia ciuria nigetha mwaithie thabari njega tugukinyia hau muthenya wa umuthi ni undu wa mathano twende guthie mbere muno makiria no tutingihota tondu Kariuki na Wangari nao ni meguyuka kurekereria kodino wakwa ni gucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuku
kamwira cihandire thaa imwe thinacara cia rucini inya riu cirorete kwihanda thaa inya. Thank you so much na kuri timu ito yothe ni gututeithiriria kumemerekia na njira njega na ona muruna wakwa mundu gwitwo Maina Kihumo and my producer James Mushai. Thank you so much ni gukorwo ukiruta wira ucio mwega. Njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe wakwa ni gukwendithiria muthenya mwega wina umithio na irathimo cia Ngai. Keep warm, turie kwina heho nigetha urugari ukiumena nda. Tunane muthenya wa rucio Ngai enda. Gia na muthenya mwega.